Tuthi na mbere na gukiaranirio togo ndakorwo gikwira twina Ngugi IG na nigetha tukorwo tugikimurika maria mathiite na mbere na gwikirirwo uritu rucini rwa umuthi na wi mwitikirie gukorwo kiaria ni ngwiraga kwarani ni kwarani no tigutua cira kwa mukiri gukiura ngakwira kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kworire tene kiri ngoro gitihotanaga tugire thino wa ngathiti-ini nigetha korwo tugikimenya ni mariku maya maratwarithio na mbere na njira nene tuthi ngathiti ya The Standard na nigetha tukorwo tugikimurika karatathi kabere karia kana ndeto iria cikirirwo uritu muno makiria ngathiti no mbere ya nginyite hau nyambe ngoririkanie tondu wa we uramatha githomo ni tondu wa mwana waku uyu urarikirie kirathi gia form 4 ringi ndanona grade cia guthi university urarigwo ekurora nako ndukamake ni tondu Span Institute of Technology ni college ya kiriu na ikuria mwena wa Murang'a haria town ya Keno mwana arathomithio to kuhituka tu aheagwo skills kana mathomo maria makamuteithia oima nja ya thukuru iyo kagugu kuhura na muturire mena kothi tiganite ta ya biashara engineering accounting fashion and design kothi cia moko nacio mena nyingi ta ya gucinirira ya thitima ya mechanical o ndomwe na kothi cia utumi wa nguo arutani othe ni makinyanirie gikiro kiria kibatie gukorwo makinegereria ciana mathomo maya intake ya September no iragithie na mbere hari kothi ciothe iria makire nacio mena hostel cia anake na hostel cia airetu gwo mwana ndeguthinika kuria eguthie gukoma ni maratirithia ciari wega mahote guthoma na makorwo makihuthirio murigo ihinda riri kung'etheirwo kana bururi ung'etheirwo ni COVID-19 ndukaiga mwana muci ati ndagire na grade njega aca mutware guku Span Institute na nigetha akorwo akiamukira mathomo maria mekumuteithia mekuria Keno haria town ya Keno hakuhi na Golden Palm Hotel namba cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Kila ndiye na Span Institute nigetha mwana akorwo agigithoma tuthithino wa dereti na nigetha tukorwo tukimurika maundu matiganite ti dereti o uguo kuigua ni ciege magathiti na ndeto iria cikirirwo uritu na njira nene mutongoria wa bururi aratuika ena kivarua kirito muno makiria ino ni ngathiti ya The Standard karatathi ka mbere na kuratuika ati mutongoria wa bururi ena kivarua kinene muno makiria muthenya wa rucio ya gukorwo akianiria na andu aya magithondekete NASA nigetha makorwo magikimenya nu ugukorwo agitigira uri ungi mungano uyu magukorwo makiuhuthira kana makiuthondeka na njira iriku gitumi niki ati BBI ni iragikuire na ni irakiheanaga kanya kega ga iturwa nyingi iturwa cia hingoro ithano iria cingira kigairwo ni atongoria matiganite na mundu uria urenda kumereria kana uramiria mata giturwa gia tongoria akorwo akiona njira ya uria gukorwo akigaira ari angi iturwa kuragituika riu mutongoria wa bururi Ngugi IG ena kibarua kirito gwiciria riu haria tukinyite maundu ni mekurituha ni meguthi marituhite muno ni tondu BBI no ri ona andu marauga athathauria maundu ma kiuteti marauga korwo hena mundu ingirateithirie muno ni Ruto ni tondu ni irakiritaga other positions ta position ya prime minister tari nayo na two deputy prime ministers cio position tutirari na undu uria tubatie gwitikira kana andu matari metikira ni ati siasa cia Kenya cikoragwo cie tribal mundu aiguaga mo in government agikorwo mundu wa gabira yake ri ethiini wa metha ya utongoria na odoria ni drona ni ati maybe the president ahota go succeed to his charismatic na at least ni moine tondu wara atongoria o the mali na oginya hinde ya ODM mama na oginya hinde ya kanu uti andu hinde thaici mamenyana na ni moe igoro ya president na ni agitua matua auga ni njira ira guthieri ni moe ya president aramera mana rira mathakira but I'm happy that all the matira utire mundu na suspicion nake na othe ni maramenya ati the president ni aramendera ni arenda bururi wa Kenya uthie na mbere wega na kamera ma ati maga kunyitana horo wa kugate magatongoria Kenya ri mariganirwo na ni noguo ngumera mwaga kunyitana gutongoria Kenya no muriganirwo tuthie ngatheti ya Daily Nation na yenya
uhoro wigie ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ciĩgiĩ nake Raila Odinga. Gatheti ya Standard ikiuga atĩ Uhuru niwe wĩna kĩbarũa kĩritũ, na ya Daily Nation ĩrakiuga atĩ Raila Odinga ena kĩbarũa kĩritũ mũno makĩria nĩ tondũ iturwa icio nacio iria ngĩraheanire nĩcio icio nĩ ciathiĩ, na ningĩ kũratuĩka kĩrũhuho gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩrĩ kuo, na BBI kũgwa ĩronania ta ODM kana Raila Odinga ta kĩhotetwo. No menya nĩ akoragwo akĩhũthĩra njĩra icio gũkorwo agĩthondeka mĩthingi yake ta mwaka wa 2005 hĩndĩ ya magĩtithingagĩrĩria maũndũ megiĩ ũcenjia wa gatiba hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa ODM gĩakorirwo gĩgĩciarwo, na rĩu kũragĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ gũcindwo kwa BBI no igũtha kũrĩ Raila Odinga, ũhoro wĩgiĩ kwaga iturwa iria gũkorwo akĩheana nĩ igũtha inene mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩngwĩtĩkania na ngathĩti atĩ of course nĩ igũtha nginya mwena wa Raila, no ningĩ ti igũtha ũguo rĩnene andũ mareciria, tondũ angĩkorwo hena igũtha Raila anagũthwo nĩ igũtha rĩa 2013 na ndatĩrĩ base yake atĩ andũ maumĩrĩte na movement ĩrĩa yarĩ kuo na wave ĩrĩa yarĩ kuo mamũcagũre president nake agũ succeed. 2017 the same, nĩ agũthirwo twamũgũthire ke agũ succeed. Koguo Raila is used to these things. Koguo andũ nĩ matige kuona atĩ tarĩ igũtha rĩnene mũno, rĩ ti igũtha inene mũno nĩ tondũ at least andũ maneciria Raila nĩ akuĩte akariũka. Raila nĩ akoragwo na tũmeyo tũigana ona, rĩmwe kauga ena rithathi ĩmwe agoka agakora ĩto ĩmwe arĩ nayo ena ingĩ areigĩire. But again ko nĩ ĩrathire through nĩ ngĩramaheire good platform, nĩ tondũ thaa ici harĩa tũrakinyĩte nĩ momentum ya siasa na 2022 ĩrakoragwo ĩkĩ build up. No rĩu thaa ici momentum ya 2022 nĩ yakorirwo ya slow down hanini, na of course nĩ kũhe nginya thirikari ya Jubilee kanya ga gwĩbangabanga na rĩngĩ kũhingia tũmaũndũ na projects 1-2 ĩtarathiĩte na mbere. Koguo tũtikonete ningĩ twate mũno, bado kwĩna mwĩhoko. Thank you. Aya nĩ tũmũrĩke ngathĩti ĩyo ya Daily Nation nĩ ĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ ito igĩrĩ iria irakorirwo ikĩombwo moko kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ, kũrĩa mwena wa Likoni, na kũragĩtuĩka marakĩragĩra harĩa Likoni mwena wa Mambatha, na kũragĩtuĩka maratanya gũkorwo magĩtharĩkĩra matuka maya manene. Ona ceceni ya Burithi nĩ mwe iratanyĩtwo atĩ irerĩkana nĩ iraritharĩkĩrwo nĩ nyanake ici, o ũndũ ũmwe na makanitha marĩa mena ngumo mwena ũcio. Na ũguo haha no tũkorwo tũgĩkiuga nĩ wega mũno makĩria kũrĩ maabitha a Burithi, nĩ tondũ rũhonge rwa kũhũrana na itoi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwakorirwo rũgĩthingatana na nyanake ici nĩ irarĩ na ngari mũthemba wa Probox na marakorwo magĩkĩongona. Kũratuĩka kwĩna matharaita maraumĩte kũrĩa mwena wa DRC na marĩa mararĩ makorwo makĩhũthĩka gũkorwo makĩagagia ũgitĩri wa bũrũri. Ũndũ wa mbere nĩ he ũndũ tũta-appreciate-aga mũno ũrĩa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩkoretwo ĩ-achievĩte. Nĩ ĩhotete kũ-achieve stability, tondũ ndikũrikana rĩrĩa mũico wanaigua atĩ nĩ twahũrwo nĩ itoi na maũndũ marĩa mangĩ, na ti kuga atĩ itoi itibanga kana itoi icio nĩ ciatwendire. Ĩhĩ nĩ tondũ thaa ici our security system nĩ ĩrahota kũruta wĩra hamwe na ĩgakorwo ĩkĩhota gũ-consume intelligence report iria irakorwo ĩkĩamũkĩra, nĩ tondũ success ya operation Tiger na kũnyita itoi icio nĩ tondũ hena intelligence report ĩrarutirwo na arĩa maheirwo intelligence report iyo mara-act upon. Koguo hau nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno. Thĩna wa Kenya nĩ atĩ rĩmwe tũtionaga maũndũ marĩa maragirĩrĩrio, no nĩ tuonaga rĩngĩ nĩ kũrĩ na kaũndũ tũkamwe kanini ũguo karekĩkire. Nĩ ũngĩraugia andũ makiuga ũyũ nĩ abatiĩ kũ-resign, nĩ abatiĩ kũ-resign, no rĩu kaũndũ ta gaka kega ũguo gekĩka gagakorwo nĩ kamahota kũgirĩrĩria gũitĩki wa thakame na wanangĩku wa indo. Rĩngĩ Kenya tũtionaga kaũndũ kau na tũkahota kũ-appreciate our security forces. Well, for me at least nĩ ngwenda gũcokeria ngatho wa security forces nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũrĩa mararuta, tondũ wa kũgitĩra bũrũri. And actually even moving to 2022 nĩ tũrabatara stability nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, stability thĩinĩ wa kĩũteti na nginya stability thĩinĩ wa security itũ, nĩ tondũ nĩ ũramenya angĩkorwo he ũndũ ũmwe tu ũngĩtũma gĩthurano gĩa 2022 gĩtikanekĩke nĩ angĩkorwo kwĩna instability thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kana kwĩna threat either from internally kana externally. Koguo our security system moving forward tũkũmũthaitha mũno mwenderee kũruta wĩra mwega ũrĩa mũraruta, na mũkĩruta wĩra ũcio mũkorwo mũtigakorwo partisan. Reke tuone security force itũ nĩ kĩndũ tũngĩ trust atĩ ona maũndũ mangĩ mothe mangĩthũka rĩ hena handũ tũngĩũrĩra. Aha, no wega nĩ tũinĩkĩrĩrie na tũmũrĩke tukiuma ngathĩti-inĩ no tũmũrĩke karatathi ga 10
na karario horo wigie jajo no ya muthemba wa Moderna icira kuri gioka goko bururi-ini jajo ngiri magana mana na mamirongo enana magana mana na mamirongo etandatũ irakinyire muthenya wa ira rucini goko bururi-ini itanya-ini ari kugacirithia makiria bara ya kuhurana na homeno ya COVID-19 ino nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa jajo milioni 1.7 iritanyĩtwo gũkorwo igĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ikihanĩtwo nĩ thirikari ya Korea America. Ũndũ ũmwe andũ makorwo makĩhinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra jajo ino ya Moderna ona hamwe na ino ya AstraZeneca na nĩ kũragĩtanywo jajo ingĩ igũkorwo igĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari igĩtanya mũthia wa mwaka ũyũ nĩ magũkorwo mahũrĩte jajo andũ kuma milioni 10. Is a very good thing. Gwiciria he andu harakinyite andu makona ati ta target ya milioni 10 andu milioni 10 by December ni gukorwo itegukinyererio no at is andu ni marone mereyumiria tha ici na wingi muno andu gwiciria andu mambaga kurora makona ati aria mathecwo a mbere ri kwina side effects tondu gwatuika kwana propaganda ati anga mundu athecwo ya mbere ona horo wa kiko giaku anga hena side effects nyingi muno no tha ici andu ni mameticio cia propaganda na of course nyende negere thirikari to credit ni tondu ni giririirie thini wa hindi yothe kuna crisis gutiaga ukora muingi muno ta kuria Uganda no amega ire mathecagwo mai but thirikari itu na agencies citu ni cikoretwo ciritho muno na kwakisha ati andu aitu na aria mothe mareyumiria guthecwo ni marathecwo na marathecwo dawa koguo yende kwira andu aitu ke twiyumirie tuthecwo no so njire twire thirikari reke mutaratara umenagu uthie na mbere gutigakinye ningi handu mundu athecwo ya mbere hakinye handu mage ya keri but the government ni twashuite ati mundu athecwo ya mbere yake ni guaranteed na andu ni meguthii ugo magithia na mbere because the only way to open this economy kana bururi bitu ni andu othe mathecwo tore kuhana kuria ta bururi UK na kuria kungi tona theci othe hakui othe tuge othe ni athece na nikiona ginya stadiums ciao na ginya kundu gwa ikena na maundu maria manginya makanitha kuguo ni mahingure guothe andu othe tungitikira gucanjwo uguo no guo tu bururi bitu tungihota ku open up the economy. Ni horo wa mathengio muno makiria ngunegererie ndagiko imwe tu na nigetha ukorwo gitwe kiugo kia muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo tungiingira thiini wa nderetini. Amwerorei wa Kameme TV ni thengio muno tondu wa gutithania na ithu ginya ha tukinyite ni tukorwo tukimuthikiriria na ni tuiguite mateta manyu ginya horo wa kiama twendete muno kia Jubilee na makaya manyu tumaiguite all of your opinions ni cira consider na goda kumwashua kiama gitu kia Jubilee gitigukua kiama gitu kia Jubilee gutiri kundu kirendio kiama gitu kia Jubilee uria gigwikane go strengthen na ni gukorwo na ithuno ginya kuria mashinani from polling station tuthie ward tuthie constituency ginya counties koguo constituency ciothe cia Mount Kenya region kiama ni kiroka kuria mashinani na ndimure kiama giki ni gitu na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tuko forefront ya kuriukia na kutongoria kime kia Jubilee ni tondu ithuĩ kiama tutikwenda gikue tienene yaku na tugicaya muno tutikura Jubilee ikue twage nyumba itu ona tugithiaga ihitari ni tukwenda ngui tu ihita. Thagio muno makeria ngatho cia mwanya ngogeji ni tondu wa gukorwo giuka na tukorwo tukenyitanira nenda tukorwo tukigarurira ro hanini gwira gati ya Kenya kimwe na nigetha tukorwo tukaingira thiini wa ndereti rucini rwa umuthi na ni tukwariria maundu marahutia atumia na utongoria. Kamiti ya IBC ni haririku wega gutabania kigithurano mwaka twerekeire tukorwo tuna mheshimiwa Priscilla Nyokavi na tukorwo twina mheshimiwa wa Ngoing'ang'a na kio ni munini wa kiama gia TSP. Koguo kwa ihinda riri twambe tugarurire ro hanini na nigetha tukorwo tukaingira thiini wa ndereti-ini itu no ngumenyithie tugithie na mbere no ngukunegereria mbeca ciringi 100 na ciringi 60 andu eri a mbere ni gukorwo ngikimanegereria ciringi 100 na mundu umwe akorwo akihotania 60 thie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 407 570 407 account ni marga kiugo jaza utume ciringi 100 na wihotanire ciringi 100 kana ciringi